Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa keri thini wa metha ya Wonjoria tukaona ndereti ya kwaria na njamba hurani thini wa honge cia Wonjoria kiumbe giki ngiaria na mundu thini wa kambuni ya Digro etira ukigwa mawega maria meha makiria thini wa gutigirira no egwatira mucie waku. Hamaletwa ni Samwel Njagu, gitawira na Digro Investments, the director, na nithuĩ turanyitithania andu tukarehe simple way ya kuigira kanyumba gaku utigagirwo mweri kuringaringirwo murango uketio rent. Gitumite hari Wonjoria wothe uria ngikorwo mundu agitabania ukorwo githura uyu wa waki wa nyumba kuringana na uria gukiri biacara o muhuri wothe wa biacara ni aroraga mwena uria angihota kurehe solution nigetha njugaga hingo ciothe ona no kwiragwo philosopher igaga warehe solution niguo onaga reward na reward ĩtutiragia thotonga bwana Njuguna. Rĩrĩa mũndũ oka gwethana na ũtungata wa Digro makinya nĩ marĩkũ mũkorwo mũkinyithia mũndũ nĩkĩ akorwo akiunĩka nakio thĩinĩ wa kambuni ĩno na makĩria angĩkaumĩra hau nĩkĩ akorwo akiuga atĩ nĩ egwatĩra? Kĩũria gitũ kĩa mbere nĩ mũgũnda tondũ plot nĩ cithiĩte ikagia goro mũno no hau andũ no marenda kwĩgĩra nyũmba na format iria cikoretwo ciĩkuo nĩ cia kũgũra ka plot wĩyakĩre kana ũgagĩthiĩ ũkoya nyũmba ya mortgage. Na nyumba ya mortgage ũngĩthiĩ kũrora nyumba ya mortgage ũgũkora wero ikare nyumba ĩrĩa ũrĩhagio kahora no in a nutshell warĩha nyumba ĩyo maita hakuhĩ 10-12 nĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ akire na aka nĩngĩ athiĩte agakomba rũni ta bengi mbeca iria nĩgetha acokie na maciaro na acoke kwĩhonera mbia nyumba yake ĩkagĩa goro makĩria no ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ kahora bata nĩ ũkinye tugagĩthondeka platform ĩno nĩ ya kũnyitithania andũ magakorwo magĩcontribute the resources handũ ha ithuĩ tũthiĩ bengi tũthiĩ kũhoya mbeca contribute the resources tũkoya cia iria prime tũroya ũguo nĩkĩ tondũ hatirĩ bata ume gũkombora ũcoke ũthiĩ ũgwe moko-inĩ ma matatũ ũtindage ũkĩrĩhio goro ũgakĩrora difference ũkona na kabagu gĩkombora rĩu twakĩoya kũrĩa kũndũ kũrĩa strategic hakuhĩ na town tũkuoya kilomita 15 kuma CBD handũ hau ona ũgũcereirwo na kwĩna jamu ndagĩka 30 wĩ town cia icio ona cina goro tukahũthĩra kĩa kĩu wĩna njikarĩro no wambate na tondũ ithuĩ no twambate nginya ngoroba 10 bata nĩ ya kwa nyũmba classic na nũmu wega ũndũ nĩ secure kwĩ mũndũ ũrĩa ũraimĩikara na tondũ nocio cirakombo igakomboragwo 30-40 ũngĩka mathabu macio mĩaka 2 nyũmba ĩyo nĩ ũmĩrĩkĩtie rĩu nawe ũngĩka mathabu wone rĩu nĩ ũkwĩnyerekia na njĩra fulani ũgoka ũkaingĩra tugathondeka platform ũrĩa woka mbere ũrĩa woka arĩha ciothe nyũmba iria ciarĩka nĩ akĩhota kwĩka atĩa kũneo na ũrĩa nake ũrathiĩ kahora kana gũkuruma nake hĩndĩ ĩrĩa karĩkia bata we nĩ ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku wega. No aria wega muno uhoro wigie turia nime na turia nime tutu nduka twathukia ginya ritwa ya kambuni nene ta Digro iria yakite tungika atia nigetha tuhurane na turia nime nigetha gutigira thuguri ici ni cia korwo cigithera. Mbere muno nĩ twarĩ na changamoto tondu nĩ gũkoretwo no horo wa tunyani turia nime kana mũndũ agakorwo program yake akehokwo nĩ andũ agacoka agakorwo we mwĩhoko wake ndũkinyanĩire. Rĩu nĩ tũrarĩ na challenge ĩyo no ũngĩona nginya hau tũrũgamĩte bwana Njuguna nĩ andũ o arĩa members maingĩrĩte na makagũra kĩa gĩkĩ kĩa milioni 10 marĩkia kũgũra kĩa gĩkĩ tũgakĩkĩra gĩ ownership yao gĩtikwandĩkwo Digro tondũ nĩ mbeca citũ ona niĩ korwo ndĩna nĩ ngwenda kwĩgĩra kĩndũ haha nĩ ndute ngorwo ndĩ equal member na wawĩkĩra ũhoro ũcio wĩ wacio ũguo wĩ open gĩthemba kĩu atĩ kĩa gĩkĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩha ona mahiga mayo ũrona atĩ nĩ mabirongete twĩ member na ena document ĩyo nĩ ĩramũsafeguard rĩu nginya gũthiĩ kũruta mbia cia rĩu cia gwaka ndegũkorwo na thĩna tũgagĩkinyithia mũndũ kahora nginya foundation ĩkũrĩa mbia cigana tondũ ndakwĩrire handũ ha gũtendera mũndũ athiaga o kahora rĩu tũgagĩthondeka program ĩno ũrĩa mũndũ egũkinya kahora o agĩverifyaga indo ciake citiũrĩte. Kambuni ĩno ĩna kĩoneki hena kĩrĩa mũkuĩte mũkiuga atĩ haha nĩ mũrenda mũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kambuni ĩno nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩa kambuni nĩ gũtwarithania na kĩoneki gĩa thirikari tondũ thirikari yo yenyewe ndĩngĩkĩra maũndũ na tiga ũguo rĩngĩ tũheaga incentive kana ĩratũteithĩrĩria mĩena ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũraka mũrĩ aingĩ ũgakora nĩ mũrateithĩrĩrio gĩmũthemba fulani nĩ moke maingĩre mũndũ ambie rũgendo ona atarĩ na ũhoro wa mbeca nyingĩ ndũkarore tha ici ndũrĩ nĩ tondũ rũcio nĩ rwa Ngai.